Yega thodi ndo aguthi nambere na kunyitanira na ithwe tafarira inene rucini rwega mwinani wa ngeshwa Kariuki ni gatho na studio inetu inageni dede nyoro na mwaniki Kikonya aria marathi nambere na gutamburukia maundu maingi megi oteti wa furori wito wa Kenya na awe utauma na ithwe tukwaragiriria maundu megi kura ya Nairobi na utongoria wa Nairobi wa mwaka uyu na mwaniki ni wakigorokoro kiuga ugukorwo ugicagura wa Marwa. No, my preferred candidate. No, red the men are Bishop Wajiru. Manyitane uguo. Na ke dede, araki uga Peter Kenneth. Dereda kumuhedagika, modo second idhano, we justify uhoro siyo. Tuwa beriri na mwaniki. One, ni dereda wama aruigia kikafu ineke ya Kidero, arume kura grifote, erehe mwenoyo, tokinye kura grimaga na mwaja, maikomi. Then, kura isio, ahote kukonvise Baruya, kana rurero wake ruikiria president yito akahota thenye wana yofi tanutureda ako na kura nyingi muno. Second, wa Marwa ni mudo hambo, ni mudo wetigite ngai na ni mudo utangienda kuigua ati no akuruhanio na nohoro na record ya ungumania na yofi tura ni mudo hotete ku manage maina tukaigua maina mathikira handu. Second, mudo le okwetwa thenye wana Nairobi nawe Nairobi wega na mudo okwetwa mubunge thenye wana Nairobi ni Margaret Wanjiru. Mundu ucio ni oya tumia mathina ma tumia ni oya mathina ma hawkers ni oya mathina ma mechanics ni akoretwo in touch waigirira Wanjiru ha deputy wa Marwa matora ni oguo Wanjiru era wake ni gukwa wa Marwa na Wanjiru ni deda timu ya kwa Wanjiru na dagike na second itato ni mundu etigete ngai na dagete kira wici thini wa Nairobi na ni mundu wina maendeleo maingi na ni oya mathina ma wa Nairobi komo ni no jeri ando please tugika gete kia governor tuko tu very keen na tushagura ndo ma mena wigiririku niguo Nairobi ihote guthina be Wanjiru na wa Marwa na wa Marwa baya Peter Kenneth kura wa ngeciri utire njira njega ya kurora mbere ukira kwaga gukira ya kurora na thutha yani muthungu ugaga atiriri there is no better way of judging the future but by the past utire njira njega ya kumenya mbere gukuhana atia tiga ya kurora na hau thutha harathiite atia na njira nguhindira uga atiriri wira wa Peter Kenneth wa hau kabere gutire mu Kenya nginya mu njaru utoi na namba igiri turi agikuyu kaingiri rimwe ni tukoragwo tukiheana muno tukeriganirwo na ndirageria kuga atia woka guku na Nairobi ri ni ithwe ingi muno woka guku na Nairobi ri ni ithwe ahuria biashara muno GDP oguga ya 60% ye Nairobi ri ugukora iria nene ona yumite Murang'a haya warwa maundu macio mothe ri murutire wa wira na uria mundu ucio anaruta hau kabere na murutire wa wira uria oikaine ni Kenyans kuringana na kuria anatungata Kenyans kume mbunge wa mbunge wa Gatanga na kuma kuria guthia na kuru ku nginya Kenya ri koguo na njira nguhe ngauga atiriri gutire mundu ungihota gutransform Nairobi mundu urona kabere mundu anaruta wira oyo uria wira urutagwo gutire mundu ungikira Peter Kenneth na rimwe tutigage gutinda tukiuga atiriri no nginya tuheanage kituri agikuyu niguo na ithu turoro na njira eno tariguo ku Nairobi nyonaga ona watuma mundu agethe wira kundu especially kundu gwa thirikari woneka wi mugikuyu monekaga inyuiri inyu mwakiriire tene akiri inyu state house riu na ithu tungiuga Peter Kenneth na njira eyo ri ya kuga riu agikuyu ri tutigikuru twi fair to ourselves full stop tuthiere ugithomo gwiciria mwirorerwa kana mwiroreri ni wakinyita andu aria marendekithio ni njamba ici citu cia ruriri makorwo magitongoria bururi kana kaunti ya Nairobi tuthi imwe kwa imwe nginya githomo-ini minista wa githomo Fred Ndagĩtarĩ Matiang'i ndĩrenda ũmũrĩte 75% he's doing a good job though no tugagithi na mbere na kwirorera gukwira atiriri wa ngeci muthenya wa ndokire muthenya wa Tuesday kuma mucii witagwo Addis Ababa na he kaundu ndathomire gabata muno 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 ingienda ona gukaria haha ndathi kuu ri kuri andu ri moikaine muno kuria Ethiopia umwe etagwo Haile Selassie uria wari murata wa Kenyatta muno na hari muthuri witagwo Menelik tu wathi woragia Ethiopians aingiri magakwira ni mendete Menelik tu na njira ya iguru muno na makwira makuheaga gitumi kimwe twathire ndirathire muciuria aikaraga Menelik tu na ari king
na ne bururi munene muno wa Ethiopia riu na hindi wa ri ginya eriti ria ci combined wa the palace ya Menelik 2 ne adoro wa ngeci ne kanyumba kega haria asemanagia na minister ke kanyumba kadoro hatiri horo wa guikara maisa maiguru wa the mono yunge wa Haile Selassie ugathi kuna palace inya akoragwe nacio wa jaji Ethiopians ukona mena wendo munene muno kuma ngoroini wa Menelik 2 na kithomo ki ndirathomire giotongoria kinene muno ati gutire mutongoria utongoragia thi kana ugatongoria handu akaririkano ni mbeca iria are nacio okay mutongoria aririkana gukuringana na ciiko iria ekire kana ekite sigatongoria maisha mandu na njira iria yagireire na riu ni ndarora bwana Matiang'i ndukamuigua agwetithanitio na corruption ndukaigua ena mesie ikomikare ndukaigua ena mesie ingi ina ruda ni mundu uraikara kamuciigake akaigano ni mucara wake na kugu hakiri ciake ri itirahota guthie guicini itjai na mathaa maguthie hakiri ciake gutura hakiri ciake guicini hakiri ciake ciothe arekira wira na ndakwenda gukwira uyu Matiang'i na Mr. Misuki honorable Misuki wako ure wale wako ure akage magwitu Murang'a ni ndimaritite kirathini kiu mundu urauga guguthio wauga ngathiti ino ni ya hwaiti na ni urende tuike ya buraki ti kwanjia kumigari waini anga ukiugaga ta mige haha kiruni ni gutuika ya buraki ni mundu uro ya burasi akaka ngathiti ino rangi wa buraki kujita sati tigo tido kiganga migari ure tuone ure kuhana nogo niguo Kenya irenda mundu uraruta wira uroneka maciaro Kenya ina maundu maingi muno ugagikora maundu maingi mu the mekirirwo mai mena cartel githomo kina cartel urigitani wina cartel na gagishiria andu aingi aria mokaga atongori ingi ni makoragwo maki intimidate kana makiguo yo hio ni cartel zishio tondu imo ona no ikurute muoyo niki kiratumire Matiang'i akoro wa mwanya muno gukorwo githomo ni cartel nene muno na ina hinya mwingi muno no koro ni president Uhuru uramunyitire guko wageshi muthungu ga atirina ni gwenda kumukwote muthungu augaga might makes right right makes might sorry ati ugika wega na ngoroini yaku wina uma ngai uri uri nguru ni arona ngoro yaku we mwecimi wa we minister aguthuthuria kona wina wendi mwega ngai ucio ni ukugitagira na gutiri uru ugakorana nawe na Kenyans tuikaige tuitigagira katero icio ndiyuragia tiriri ni wetigira mundu kena mioyo igana ndukanja njo kuringana naguo uria wari naguo wi mutongoria na he example nyedete kuheana muno na ndana miena ha Njata TV ya kundu gwitagwo Singapore he mutongoria wetagwo Lee Kuan Yew ari president wa Singapore riria Singapore twari level yari theni gukira Kenya agiuka akimitongoria riu tuthiaga ku kwirorera tari tourism ya kwirorera uria bururi ukuraga mundu ucio ekaga atiriri wa ngeci gukuhe example imwe ari na muratawe akimwa appoint agituika cabinet minister niyo maheanaga uhoro wa CIA nyumba igiakwo ni Singapore gutire mundu tari nyumba kana tuge percent ira nene ni mari nyumba ciao cia guikara mundu uyu akiarokiti CIA na njira tari njega akiheo Google aheo Google ri akimenya ni arathuthurio ni EACC yako kihonge kia ku fight Google amenya uguo akihurira PA wa president thimu na president murata we vio akimwira riu ndirenda kuona munene munene akihura akimucokeria akimwira atiriri ni ndirarega tuonane no tukonana uthuthuria waku wathira mundu ucio athuthuria akioneka ni arite mbeca no tumara wandikire akiandikira prime minister akinyua dawa prime minister wa yuri kuaniyu akimwira nie kuringana na uria tutwaranite ni ndaigua ngoro yakwa ihenjekete muno kumenya ati ni njoete mbeca cia Google ngaguthukiria ritwa ngaguthukiria Singapore ritwa na ngarehe same hari wewe munene wakwa akukona manywe dawa ati ugo ndirauga ngugeragia kuga atiriri ni twage ni hagiriru mutongoria wothe aheo kanya ga gutongoria handu ri mara wi MP uratongoria CDF mara wi minister uratongoria ministry we president like ikira adu owati we nduyaga na ko nduyaga ri gutire mundu kayeru ngurwa ni ndangi muno ni mwagweta uria wari Michuke ni tuki ni akihurukire Jabeno ni example
ya ona dareda gutuika minister kana dareda ni akonyetwo ngigo ndi na dakade muri kiuria mwandiki ni ukona ta hede Kenya igathira ati uguo auga ati mundu no aigwe uru kana guilty muno ni kuiya kana no aigwe uru muno ni agetikira mwanake uyu ni okiti akahota kana mundu uyu niwe wangirie gukorwo haha ni ndu wa miaka yake ni no juno ndimwe ndikorwo ngimweherera ni gugoka hede iyo na hihi nyu murarwirira ri kwina thina uri kutongoriaini wa bururi thenge ya siasa inginya doketini cia ministry ngwiciria bururi uyu ni wenda ngai mwingi muno tondu thina ndumaona kuria ati tipeke yake thina ni umaga nginya kuria mama ikageria kura gweto ngithiruka thina wa Nairobi na thina wa starehe ngihoya kura no ni uthiaga na ukaina andu wega muno tondu ni ndiheanaga handout ni njira andu okorwo mukwenda gugathura mugathura ndimuhe services ya kiria mwenje hokire na unjike no mugiuga ati ndimuhe mbeca ni ona ni mwenye ndi na mbeca cia guthingiheanaga the only thing I can do ni gugacokia wega uria mwanjikire kana thina uria muonie mwinaguo mukinje hokera niye ta kwenya thiĩ thĩinĩ wa mbunge ngamũtetere na ngamwarĩrĩrie koguo rĩ hena thĩna mũnene mũno ũrauma thĩinĩ wa andũ arĩa mathiaga gũthurana andũ aingĩ system ĩrĩa yathondekirwo nĩ arĩa matũtongoririe na hau mbere monirie Kenyans atĩ ndingĩthurwo nĩ mũndũ itabĩte kũhe ciringi 500 na system ĩyo nĩyo niĩ ndĩrathiĩ ngiuga ta rĩu niĩ ndireba gũtĩ mũndũ ndĩrahĩria thigũkũ mũndũ ũrahũraga thimũ kwanya tũtũmĩre thigũkũ ngamwĩra reke ngwĩre niĩ ndigũthira raini ĩyo mwenda kũndwara tondũ nĩ ndĩrenda gũgakorwo ndĩ mũtongoria wĩna record ngakeep record atĩ ndiĩ ndetĩkĩra ũhoro wa corruption na niĩ nĩhotaga gwĩthũkũmĩra na ciana ciakwa citikaria thigino kana thakame ya bũrũri ũyũ witũ tondũ rĩrĩa ũroya mbeca milioni ĩmwe ũgakompromise ũndũ ũkoragwo kĩrĩa thakame ya akenya arĩa magũcagũrire koguo niĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ mũtheru biũ ndĩrenda gũkorwo ndĩthambĩte moko atĩ niĩ gũtirĩ andũ ngũ mix the white picture is this no nginya andũ arĩa mathiĩ gwĩka voting voters mabe meherie ũhoro wa corruption kana ũhoro wa kũheo mbeca thĩinĩ wa maciria mao nĩguo tũgĩthura mũndũ nĩ tũkona hinya wa kũmũria niĩ ndagũthure gũtarĩ kĩndũ waheire I demand services from you nĩguo rĩrĩ niĩ ndaingĩra thĩinĩ wa parliament ndicokaga macinani gũthiĩ kũhea kũrĩra andũ cai ndicokaga macinani kwĩra andũ nĩ atĩa tũngĩteithania niĩ nĩ mwandeithirie ngĩrũga rũĩ rũrũ ingĩhota atĩa kũmũnyita guoko na inyuĩ mũrũge mũkuru wa thĩna tũke mwena ũyũ ũngĩ ithuĩ tũkorwo twĩna mũndũ wĩna kĩndũ gĩake niĩ ndĩna ma atĩ tũngĩkagĩa na system tũngĩkagĩa na process njega ya gũcagũra atongoria hatarĩ ũhoro wa corruption andũ acio mathiĩ kũrĩa meciria mao na ngoro ciao nĩ cikoragwo hingo ciothe cikĩmacirithia nĩ ndĩrenda kũhe andũ akwa services koguo mũndũ nĩ atwarwo kũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kĩanjĩrĩria kĩũndũ nĩ kĩndetermainaga ũndũ ũcio ũrĩa ũgũtwarithio na mbere ũngĩanjia ũndũ na mbeca ũmĩnyitanaga na mbeca ũngĩanjia ũndũ na thayũ ũmĩnyitanaga na thayũ ũngĩanjia ũndũ na haro no nginya ũ maintain na haro koguo niĩ no nyende gũthaitha Kenyans twakinya mwaka wa gĩthurano nĩ kei tũrore mũndũ na mĩtabia ciake na wĩigĩrĩrĩku wake na mĩtugo yake nĩ atĩekaga aikaraga atĩa anaga mbeca ciake atĩa tondũ ndũngĩkĩnjĩra atĩrĩ ta rĩu nĩ ndona kwĩ andũ tũracindana nao nĩ endia a ndawa cia kũrebia nĩo mekaga ũhoro wa maũndũ mangĩ mothe andũ acio nĩ andũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩku mathambagia nĩo metagwo wash mathiaga makaheni andũ magathambia ndora magoka magacenjania andũ acio rĩ wĩna ma atĩ mathiĩ parliament matigathiĩ kũiya mbeca cia CDF koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kũhoya Kenyans let's start from us nĩ tũthiĩ gũtiga tũkĩ blame thirikari atĩ nĩ corrupt tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabuthia andũ acio gũtio matuĩ corrupt mahote gũtũ maintain mathĩna maitũ no korwo Kenyans no twĩhoke Ngai na tũthiĩ na mbere na kwĩtira ũhoro wa corruption we will go very far ũrĩa Matiang'i nĩngũkorwo ngĩgũcokereria na augire nĩ egũka kũmũrora inyuĩ nĩ ũndũ wa ma-degree tuonaga atĩ mũndũ nĩ arathomire tũgacoka tũkona atĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ agathiĩ amwe ndiũĩ kana nĩ ngaũni mahũragwo mbica tua na ndiũĩ kana nĩ mathomire augire ateti nĩo megũkorwo magĩtunywo certificate kana ma-degree macio ndĩ tũrarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ciana ici ciarĩ na ĩ ndĩraiguire ndĩretete lecturer haha makorwo mahana ciana cia ngũkũ cia broiler gũtirĩ ũndũ mamenyaga bũrũri witũ wa Kenya mĩaka ĩyo tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ nginya mwaka ũcio ũngĩ twĩna ciana icio ciĩna A cia kũheo wandĩkani economy ya Kenya nĩ ĩgũkorwo no ĩ affectwo nĩ ũndũ ta ũcio kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno wa keci
na ohoro wako ulia munene kona tie peke yake ohoro wako ulia munene ni githomo gia Kenya ule kura gukihana ukura ni githomo gia Kenya tukoragwo tugitengeria maratathi tiogi mundu ade kuwia onaga wakora na diploma utengeragia degree e iratathi tiogi uri urenda we ni iratathi to ni rurenda kana wira ini ungererwo mucara wona degree wa the masters ni hari ni ri no ngora mafururi maria mana kura na ni ndi ndathomithirio economics kuria KU na kogu ni nyendete kwaria uhoro wa mafururi maria mundu angirora makurire na njira different ungirora fururi ta South Korea urore fururi ona ta China urore Israel urore fururi ta Singapore fururi wa US mafururi macio mothe utire fururi ukuragio ni githomo kia maratathi fururi ukuragio ni githomo giria gitagwo technical githomo kia ujuzi githomo kia skills na then skills icio ri mundu ni ngiaga thomithio ati ni wathie thukuru wetagwo Nyanza Technical College kana wathie Nyeri Technical College wathie kuwathomera wira wa plumbing wathomera wira wa plumbing ri ningi ugathomithia atiriri ungithondeka kambuni atia na wira uyu wathomera guku niguo wira ucio wathomera wambere ukehe wira we tondu wangecithina uria wi guku Kenya munene muno hari icio ciothe hari degree ciothe ira graduate ni kiugo kimwe gutire mawira koguo mundu akonio wambere wira waku agathomithio kuruta wira to maratathi na baigiri uria ngihuthira ujuzi ucio kuiga biacara yake na baithatu waiga biacara iyo ukeyandika we koguo ukeheria thina umwe from the economy na namba igiri ugacoka ukandika andu angi 10 ukehereria bururi thina times 10 mundu ucio nginake ageka uguo mabururi macio ndakugwetera makurire na njira iyo andu guthomithio kuruta wira technical niguo ready 10 wirakwo ugakoragwo tu andu akwandika research paper marauma Kenya ni andu aria marakarerio haswa ati wathie airport teno turaka JKIA ku expand togo to minister tu urathi hau gucora cora turatathi aya ngine ya China ni mukenya urathi ho akamenya uhoro ucio wa engineering ni yo tugarumire to ko teithika tia we ni tukoda tukirore holistically tumenya tena ni wego na turacenjia system ya githomo kana gociira hini uyo guo system uyo ya se jiari he mi akiria twagoro ni gufindaga ciana no horo tu wa ugi ugi wa kwandika ya tathini kuma hau ukauma ugi wa hakiri ugoka ugi wa moko niguo ugi ucio wa moko na guo ri ugathi twarita economy na iguru na iguru na iguru adiria riu adekani tondu adekani kana ni tugucokereria adekani ri mari na ndu aya tondu aya maigwetero wa miaka 5 10 adekani mai na ndu aya andu aya hederia mareka thuthuria maratathi twakimenyire ni kwendio hindiria mareka thuthuria kana mareka interviews ri magire kurora ki ni hari ni ri tondu na ndi mwandikani ri na kaundu kamwe kura wange si kaundu kamwe kama kagia muno ngika interviews no ndu ucio ni umakagia muno ihingo ciothe ugwitana interview tege twiriga gwitana na ti wira wa mbeca nyingi gugoka andu eri mena PhD ya economics PhD ya economics na wale wira wa mbeca nyingi na nitugite ti wira wa mbeca nyingi no ndu ndu ri ukoragwo wa kumakania ni atiriri weta ndu interview andu ria maperformaga wega muno mukiaraniria interview ini tio makucoka kuruta wira wega andu ria upuzaga interview ukoragwo na nio maracoka kuruta wira na njira njega muno aya utaroraga maratathi muno na nikionaga kaingi kambuni ri ciokire na mufumo witagwo wa wandikwo ukaheo mieri itatu ya kurorwo tondu kwaraniria ni gukuhenagia no miari ino itatu ona ngegeria kuhenia mukwandiki atia wi mundu githayo no wakuona aya broira me behave gatia interview ini leke juge de Kenya bendiga gwita mundu no mu broira tondu metagwo guo ni ritwa riuru muno tondu aciari aria matwaraga ciana ona private schools aya mari hagira igeranio urenda kuga tigeranio mundu uragurirwo wangeci kiria ngwendaga kuamba kweheria ri uhoro uyu wa gwita ciana broira ri wa mbere ti mwega tondu aciari aria tuonaga magitwara ciana private ti aciari ati me mbeca ukauga ati ni itonga ni aciari mehinyanagiriria muno ni haria hi makagia na notion ati private
gitimo na hota kuhetuka na koguo no wega utukamba tukahegitiyo muciari ucio rehinyania muno na iyo urari hakigeranio kuri ai urari hakigeranio na tirangitwo muciari mundu othe uragura kigeranio ni mukora koguo ciana cia broira ti cia ciari ni cia kora a broira wabe weherie muciari mundu uyu urathi kugura kigeranio wa ngeci ati he muciari wina mwana mukundu ta mugoiri muciari urehinyania agatwara mwana wake day school yani zukuru cia kawaida cia public ta iri yothe twathomeire gucoke gukorwo ati wehinyania ugu wendia kagombe niguo gucapoti haria thirikari nayo iraikiriria gukakorwo he mundu ngi urathi akaheo kigeranio ro kiu akariha ciringi ngirigana ri ni ngire uri kureka mwana ore ndefuti ya broira ni ndefuti ya broira koguo uyu uragura kigeranio ona ndagirwo ni gwitwo muciari ni mukora ni muici tulikiriria tugithie breaki kwenya ndenda uthwiri atiriri university kana atetio the area mena mana tai nduke onete ingi marero mari mena punjabi mathomire punjabi age jojo wanga ruga ari ku na ni gukikorwa na maundu maingi uguo megi githomo na macira me humility na thuthaini uyo matengine rugire ni kugira maratathi mau mothe hihi kuringana nawe ri mutongoria kana muruiri muteti ni agire gukorwo kirorerwo maratathi ni ngiuga manje korwo tene ona meitine tondu ne uru muno ithu tani my mom wa pastor de form 3 dehinyaniririe ngathoma form 3 na form 4 ngetora college right now ni ndireka degree yakwa ya mbere ti kwa ndaingĩ itangĩendia gũthoma tene no nyende gũbuata the life process kahora tondu gũcererwo rĩ ti gũtĩra gĩthomo no ndarĩkia degree yakwa rĩ mũndũ wakwa athomire tene no tũkaiganana tondu twĩna degree the same kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gĩthomo kĩu gĩaku gĩkagĩa na benefit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wa andũ arĩa me thutha waku koguo niĩ no njuge mũteti wothe ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩku ambe atunywo maratathi macio na ona ndũtacio tondũ nĩ icinina nĩo monetici na citũgwĩka ũguo rĩ mambe mafutwo mawĩra macio mao tondũ matirĩ na wĩigĩrĩrĩku the other thing nona andũ arĩa maragoma metagwo mandagĩtarĩ acio nĩ andũ amwe tũrona for example ya andũ arĩa maheirwo maratathi andũ arĩa mathire makĩhatũka class 8 makĩheo maĩ nĩ arimũ magĩthiĩ secondary makĩheo maĩ nĩ arimũ mũndũ akiuga ndenda gwĩka medicine mũndũ ũcio ndarĩ na passion ya kĩrĩa arathiĩ gwĩka tondũ niĩ onaguo hiana onathiĩ mũndagĩtarĩ ndingĩenda kuona mũndũ agĩkua mbere yakwa tondũ ũndũ wakiugo gĩtũrathomera ndũ niĩ ndĩrathoka leadership and management no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ũguo itarĩ na experience ya ndagĩtarĩ rĩ ndingĩeterera kuona mũndũ harĩa agĩkua todo ndihetwo mũcara niĩ no nyende kwĩra ndagĩtarĩ okorwo wĩ mũndagĩtarĩ wa biũ ndũgakompare muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca iria ũrenda kũheo koguo niĩ no thaithe andũ please eke tũgere the right process andũ mathome kĩrĩa wathomera ũkaheo certificate yakĩo nĩguo tũgĩe na quality leadership tũgĩe na quality education na bũrũri ũyũ witũ ũkona leaders mena quality njega na values njega na principles njega ciumĩte kuma harĩa kĩanjĩrĩria tondũ ũtongoria nĩ passion ũndagĩtarĩ nĩ passion warimũ nĩ passion tũtigage kũgoma tondũ nĩtwaga mũcara tũgacokia ngatho itiruka rĩa kerĩ na rĩa mũthia Ndindi Nyoro na Mwaniki Kwenya tũrarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũteti ngona nĩ ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ na ndĩrakũhe itiruka rĩa mũico ũkorwo ũkĩandĩka kana ũkĩũria kĩũria o gĩothe nĩgetha tũgĩcokererie twacokererie tũkwaria ũhoro wa BBR na mawatho marĩa marathiĩ na mbere na gũcenjio megiĩ BBR tondũ nĩ marehete ũgwati mũno tũtingĩhota kwarĩrĩria maũndũ megiĩ IEBC no nĩ tũkũhutĩrĩria hanini na ũndũ nĩ ndĩrona mathaa nĩ matũtengeretie mũno twandĩkĩre nĩgetha tũgĩcokereria twarĩrĩrie maũndũ megiĩ mawatho mau ma ithurano na nĩgetha tũcoke thutha-inĩ ngũthomere kĩũria kana thome kĩũria gĩaku nĩgetha nawe ũgĩtigwo wĩiganĩire na ũcokerio kĩũria gĩaku ndũgathiĩ haraya rũcinĩ rwega tabarĩra na njĩtagwo Wangeci wa Kariuki.